bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ikinyũkĩtie makinya ma kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo na njĩra ya kuongerera arimũ mathukuru-inĩ na kũrĩhĩra arutwo a university fees, agĩteterithia uwezo wake wa kwagĩrithia wonjoria wa bũrũri. Na ndio sababu mwaka huu vile mulisikia Secretary wa TSC amesema tumeajiri walimu 56,000 mwaka huu, the highest in independent Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu. Mwaka huu vile vile tumebadilisha mfumo wa mambo ya bursaries na mambo ya capitation. Hatutakuwa tunatumia tena grants kwa TVET ama kwa university. Tumebadilisha, tutakuwa tunapatia scholarship kwa kila mwanafunzi. Ngĩribotera Mũthigi TV nĩ kuonekagĩra Waitherero. Wahakikishie ya kwamba ile mpango tumeweka ya kubadilisha na kutransform nchi yetu haiwezi kusimamisha na wapinzani wetu. Na tugithie na mbere mwiroreri wa Mũthigi TV riboti iria irakorwo igitukinyira thiini wa metha itu ya mohoro ihinda-inĩ rĩrĩ ni ati ucio wa President Mohoro Hwaini Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ukoretwo uthiete na korwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio kũrĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthuthuria gũtarĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩetha kana magĩthuthuria thĩinĩ wa mũciĩ wake. Nĩ riboti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na o ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩra ũrĩa kũrathiĩ kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwanĩka kũrĩa mũciĩ-inĩ wa President Mohoro Hwaini Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrĩ ndukũ ya gatatũ. Mũciĩ wake nĩ wakorwo ũgĩthio nĩ borithi kũrĩa marĩ na mbere na gũkorwo magĩka ũthuthuria. Tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ĩyo makĩria kũringana na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Tũkorwo tũkĩrikĩria oro hanini ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mrs Africa Homes ni kabuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma wigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 742 11215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩgĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩgwendete wewe wako. Ikalawa ni kwiyumba kama na mumo wa Ngai na kubo dino ni kwenda mulo wakupangwa wetu.
Lord, I lift your name on high. Mithako marefeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Nitokorwo tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV angikorwo ni hingo uraingira thiini wa mutambo weigwe wi mucii thina mbere na ukeranenia nani ukorwo ukinjira wa tidia tia muthenya wa umuthi na turia ndakorwo ngikwira mbere ya ndikirie ni ati kuria mucii-ini kwa president Mohoro Hwaini Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gwakorwo githii na makorwo maigithie thiini wa mucii wake ukorwo magithie na mbere na gwetha maretha no Runi tokoro tukiona Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akorwo akiariria andiki a mohoro akiuga we wira wake ni arutire ni akorwo akirugama na bururi na akigitira bururi ihinda riria akorirwo acaguritwo na we akauga maundu maria marathie na mbere kuhanika thiini wa bururi ucio ti wira wake ni arikireirie na oho ni ugite ni akorwo akika undu o wothe angihota ni undu wa kugitira family yake agwite gutire onao ukorwo akihutia family yake kana gutire mundu ukorwo akinainia family yake ni akuruta wira wothe angihota ni undu wa gutigirira ati family yake ina thayo na gutire mundu wakorwo akimithumbura iyo ni mĩario yakorwo ikiheanio ni president Mohoro Hwaini Uhuru Muigai wa Kenyatta ni gukorwo ngithie na mbere na ukumenyithia ndeto ici o rĩrĩa cirathie na mbere na ukorwo ikiyumiria tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa Kenya National Dialogue Forum nikana aria mararorongana thiini wa mirorongano iria iratongorio ni mutongoria wa kiama la umoja makiuga mirorongano ino ni hete kamweke ikundi cia imaramari aria matigite andu makwite na angi aingi gutihagio na oho magatiga mamilioni ma indo cithukangite atongoria a kiama giki makihoya mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kunanira jongoria wa kiama ni na maundu maria marathie na mbere makiria maokorwo magithie na mbere na kuhinyiriria mu Kenya riri wira uremete kurutika ni undu wa mirorongano eno riri mirorongano gite na mbere kunyita thinga bururi-ini umuthi ari nduko ya gatatu kiama gia Kenya National Dialogue Forum nikete na imaramari iria ireigirania na arorongani na kunyarira muingi na makiria aruti a biashara. Hardened stance taken by our political leaders, the violent nature of the demonstration, notably the actions of criminals and organized gangs, as well as the excessive use of security organs, is threatening the peace and security of a country.
Abubakar Fadhil niaugite ngurubu ici cia ekinae itigite andu makwite amwe gutiagio na guthukangia mamiri cia muingi. That the actions of criminal gangs that are now taking advantage of the current situation are risking the lives of innocent citizens. The same criminal gangs are distracting the nation from deep-seated grievances being expressed by the youth that need urgent attention. As a result, innocent Kenyans have been subjected to untold suffering. In addition, property worth hundreds of millions of shillings has been destroyed. Ni moritie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwaraniria na mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga na ihenya oria kwahotekeka niguo kunina haro bururi-ini. Remind and call our political leaders led by President William Samoei Ruto and Right Honorable Raila Amolo Odinga to demonstrate statesmanship to stop the suffering of Kenyans and end anxiety engulfing the country. This obligation must be reflected in their behavior, speech, and action. Consequently, we call for an immediate, and I repeat, immediate cessation of hostilities and subsequent dialogue. Ripoti yake ni nyitiro baru ni Ahmed Mohamed akiuga gutire maumirira monekanite na makauga mirurungano ni thiete na njira iria itagiriire. There is no any other value addition that we are seeing out of the stance he has taken. So we are now appealing to him to do that kind of stand, because it is we whom he has been relying on for support in terms of the demonstrations. Now we are, because it has gone the wrong way. Hassan Wako ni arikiririe na kuga bururi wa Kenya uria woine na thayo na kwendana nduri horingi. The good, nice country called Kenya is no dogs. We have to have it back. We have shown how to have it back through peace, through love, through unity. Riu a Kenya matigitwo na kigiriko kinene ihoya riao ari atongoria aya eri gukorwo makiguithania niguo bururi ucokererie na biacara ihote guthie na mbere. Handu-ini ha Muthingi TV njitikaga Waitherero wa Njoroge. Na tugitigana na icio twekihoka ati mutongoria wa bururi maokorwo magifuata wa kiheo ni kiama gia Kenya National Dialogue Forum ni dokorwo makinina njatukano bururi ohote guthie na mbere. Tugithi na mbere ni ati thibitari omwe ni uhamurithitie arwaru na aria magucaritie kana aria makorirwo makigurara hindi ya mirurungano ukirega gukorwo ukimatangikira arwaru aya maguthiete gwetha utungata no motungata no makorirwo makitungwo ni kimako thutha wa arugamiriri a thibitari uyu kurega gukorwo makimathondeka. Na mimi nilipigwa risasi. Mimi ni mmoja wale waathiriwa walipigwa risasi siku ya Jumatano. Hiyo siku nakumbuka vizuri, mimi nilipigwa risasi nilijipata hospitalini. Mimi nilijipata nikifanyiwa first aid. Fanyiwa first aid hapo hivyo, nimekaa hapo hospitali siku ya kwanza, ya pili. Ikasemekana nafaa niende theater. Jio risasi malinipiga. Nilipiga hapa kwa tumbo hivi. Nilipiga hapa kwa tumbo. Ilinishangaza hiyo hospitali hiyo. Watu wa maandamano huko washughulikiwi. Watu wa maandamano huko wanateseka, unateswa. Nikijaribu kusema nitibiwe ama nifanya nini, wananitisha pesa. Na mimi pesa sina. Kijana wangu wa kwanza, lakini maisha imekuwa baya sana. Sasa kwa madawa hiyo, tangu jana madawa ya uchugu, nanunua tu madawa ya dukani na bado naumia tu, analia uchugu. Chaga alienda huko atibiwa, lakini waliambiwa aende nyumbani na hajapona. Na sina uwezo, sina namna, mimi ni mtu tu wa kuhangaika tu. Sasa hiyo mimi nisaidiwe. Ani hospitali siku ya jana sana Kenyeria. Mimi nilistuka tu nikiambiwa Jared na Dennis, sisi wote wenye tulikuwa pale ndani, kila mtu ajipange na viragu zake
haende mnadischargiwa kutoka kwa hiyo hospitali. Tulipoambiwa hata kupewa viatu, hii viatu venye unaiona nimeivaa kwa mguu hivi, nimevaa open hafuta, na ni watchman tu ndiye alitolewa kwa mguu yake, alafu akaniambia amtakikani hapa ndani, fai ya viatu uende kwenu. Hatujui. Na tugithii na mbere ni ati ahori a biashara kuma thoko nene ya Nanyuki makoretwo magitwarithia biashara ciao wakaida kanduko igire iria ihetukite mirurungano, na tauni ino ikoretwo itari na mirurungano kuma muthe wa kiumia kituku, na endia magithie na mbere na biashara ciao. Agicera thoko-ini ino uria wari mubunge wa kaunti ino Catherine Waruguru niakorirwo kana niakoretwo akiaraniria na endia aya akuhura biashara, na akorwo ikimera mahure biashara ciao matari na guoya ona uriku kuona tauni ino ikoretwo ina thayu. Oho niarikireirie na kuga ati gikundi kana kiama gia Kenya Kwanza gitigukorwo kana gitigetikira gukorwo makiguana na mutongoria wa kiama kia Azimio Raila Odinga, akiuga ni meho kana ni meho marakorwo maigethe ya gukorwo makiingira thiini wa thirikari-ini makihuthira mirurungano, na nioritie munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua akorwo agiteithiriria mutongoria wa bururi kwaga gukorwo akigeithania na mutongoria wa kiama kia Azimio la Umoja. Na biashara zao wako tayari kupambana na wako imara. I want to tell you, Raila will never die for you, but you can die for him and make your mother and your father mourn and cry in the village. Yes. We are calling upon you to go do meaningful work, engage, look for work, create networks, be aggressive, and get meaningful source of livelihood. Hii wakora hapa hii ya siasa ati hawa watu wasalimiane kupate amani. Salamu kwenda wapi? Ninyi pia Nanyuki mnataka salamu ya Raila Odinga? Salamu ile alisalimiwa na Uhuru Kenyatta, si tuliona matokeo? Ile mimba alileta si inaitwa BBI null and void. Na si ilikwenda ikakwenda ikizimia. Raila na Mada wakaenda wakizimia. We want to remind them one thing. That handshake has been tried and tested. It was tested during Mwai Kibaki's era. Wakati Raila aliitisha nusu mkeka, Uhuru Kenyatta akaingia kwa hiyo blackmail, akasalimia Raila Odinga, sisi ndio tuliumia zaidi. Tunataka kumwambia Rigathi Gachagua, kaa kidete na usikubalie Raila asalimie William Ruto. Mwambie rais Laikipia na Nanyuki hakuna handshake. Angalie kiti sawa sawa. Mzee aende retirement amezeeka watu wanakarua. Wangapi wanasema biashara ziendelee kama kawaida? Wangapi? Mheshimiwa anasema ni masaa ni ya mbele na bei ni ya jioni, unachagua rinda moja sawa. Na tugitigana na icio cia uhoreru wa thoko kuma kuria mwena wa Nanyuki ni ati aikari a itura ria Githaga Kabare kaunti-ini ya Kirinyaga moritwo kana ni makoretwo makiaurwo murigo wa guthie thabari ndaya nginyagia thibitari-ini wa Kirogoya magietha utungata wa ithimi cia laboratory, na o ni thutha wa gavana wa kaunti ino ukorwo akihingura laboratory njeru thiini wa thibitari wa ria Githaga, na kuringana na Waiguru laboratory ino ikorwo igitungatira andu makiria ma 10,000 ta uria mundu gwitwo Mumbi wa Munyiri aratariria. Hinde ya mihango ya kuhingura laboratory thibitari-ini wa ria Kithe Kabare kaunti-ini ya Kirinyaga, mihango ino gavana wa Iguru muoroto ari kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri kuri muingi. Kuringana na gavana wa Iguru, thibitari oyo uri ukoretwo agitungatira makiria ma andu 10,000 riu gukorwo kiheana utungata ukinyaniirie kuri muingi na kunyihia thabaria marathiaga kinyagia thibitari wa Kirogoya gwetha utungata wa ithimi cia laboratory. Laboratory ino ne gutethereria andu hakuhi 10,000 10,000. Mohoro igete thibitari oyo gukorwo agitambia utungata oyo to kuri muingi wa Kiarithe amu nginyagia ikari ya matora ma Ngũngũ
ithareka bare na wadi ya Baragwe makoretwo mokaga dispensary no gwakinya nĩ gũthimwo magatumwo kana matumwo na residents arĩa me gũkũ nĩ magũteithĩka na diagnosis gũthimwo mĩrimũ tofauti. Thibitari one wa kenda harĩ mathibitari mĩrongo ĩrĩ marĩa makũrĩkĩtie gwakwo nĩ thirikari ya gavana wa igũrũ. Muoroto arĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Project iria twĩnacio cia thibitari Kirinyaga nĩ ta 20 na tũbingũrĩte rĩu ĩno nĩ ya kenda na kwĩna ingĩ 4 injeterere nĩ ndĩku koguo tũkinyie 12 na kwĩna iria in progress. Ndeto iria aikari matũgĩrĩtie na njĩra nene makiuga ũtungata ũyũ nĩ ũmakuhĩrĩirie matũũra-inĩ. Muthomi mũgĩ aikagia maitho kabere ni ndiracokia ngatho ndamenya atĩ mĩtũngi nĩ twigathi ngacokia ngatho kwĩ gavana tondu nĩ muthomi mũgĩ okire twamuthura kiona kĩrĩ mũno ũboro wa mbere kwambĩrĩria gwĩka nĩ maendeleo Muinya harĩ tabarĩra itiganĩte cia maĩ kaunti-inĩ ĩno. Muoroto arĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahota kũrĩma na maĩ. Gũgĩthiũrũrũka nĩ ũndũ gũkũ nĩ twĩkĩrĩte laboratory kũrĩa kwĩna maternity kwĩna antenatal maĩ nĩ mumaya rĩu mĩtũngi tũige thĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Mũmbi wa Munyere. Na tugikiuma Kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuthie imwe kwa imwe nginya Kuria kaunti ya Embu na nĩ atĩ makĩria ma ahũri biacara 100 meyumĩrĩtie thĩinĩ wa ASK Embu Show ĩrĩa ĩracokereirie thutha wa mĩaka 3 kuma mũrimũ wa COVID-19 ũkorwo ũkĩingĩra bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri John Mũkundi nĩgĩte thimu ya mwaka ũyũ ni kwambatĩria rĩera na ũrĩmi nĩguo kwambatĩria economy ya bũrũri. Na Mũkundi nĩaugĩte nĩ marambatĩria ya kĩama kĩa Young Farmers na arĩta njĩra ĩmwe ya gũkorwo magĩteithĩrĩria ayuthi gũkorwo makĩhĩmbĩria ũrĩmi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao oro ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ. Tumeona ya kwamba kuna watu wengi sana ambao wameweza kujitokeza ikiwa siku ya kwanza, na tuna hope ya kwamba hizi siku zingine ambazo zinakuja hata watakuwa wengi zaidi. Show ni kitu ya maana sana kwa sababu watu wengi sana unjana wanajifundisha mambo mengi sana. Pia show huwa ya maana sababu ina provide networking kwa watu ambao wanakuanga wakitaka kuuza vitu vyao, na pia inakuwa mzuri sana kwa watoto wale kwa sababu kama saa hii kuna problem ya watu ambao ni wanarika ambao wataki kuingia katika kilimo. Kwa hivyo pia hii ni kitu mzuri sana ya kuwasaidia kuengage wa youth in agriculture, na kwa hivyo ndio sababu tunaleta pia 4K clubs na pia young farmers waweze kuingia katika show ya mwaka huu. Tunataka kuhakikishia Wakenya wote kwamba mazingira ya security na amani hapa Embu iko shwari. Vile umeona tuko na exhibitors wengi sana. So far chairman tuko na kama 90 watu kama exhibitors kama 90 na bado wanaendelea. Kesho tutakuwa na full house, na ni kwa sababu hapa Embu hatuna any insecurity. Mazingira ya kufanya biashara na kufanya show kwa swari. Katika KTDA Foundation tunashughulikia maneno ya tunahamasisha wakulima wetu kuwa waweze kutafuta jinsi ama mbinu zingine za kutengeneza pesa. So tunawafunza maneno ya income generating activities. Kama pande hii ya Rukuriri tumewafundisha maneno ya beekeeping, na wanaweka nyuki, wanatoa asali na wanaipackage na wanaiuza, so wanatengeneza pesa mbadala ya majani chai.
Pia stop the businesses, and we also work with everyone who certify the na riboti ya kumakoria kaunti ya Embu niyo ĩkorwo ĩkĩhe kahinda kangĩ ga gũkorwo ngĩrikĩria ndũgakorwo ũgĩthiĩ haraya nĩamu nĩndĩracokereria tũkorwo tũkĩhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ na kuo tuone ũrĩa gwatindia. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Right. Asante sana maridadi. Dono dande ka sorte ka. Ala, nadishte mraunda. Mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthigi TV. Mwanzo dhishte mraunda. Action movies, Kihindi, series, zote papa kwa hapa live in director. Ndani mwa Muthigi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live in director nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Make a date, keep the time. Ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthigi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Nitokorwo tugicokereria oro ringi mwiroreri wa Muthingi TV gikorwo ni hingora television ya kwitikira kugucia njomwa tukorwo twikimenya uria bururi wa tindia mbere ya tuigirite kuria iharo-ini ni ati technology irathie na mbere igicenjagia o uria matuko marathonga na ona uguo nginyagia mekire ya maundu thiini wa honge itiganite irakorwo ikigaruruka uria no nginya andu metikira gukorwo makihimbiria na ni kuri na nyeki ya mithemba mingi itiganite na ureithia wa mahiu akuria areithia a mahiu makoretwo metikirite kurika urimi-ini wa nyeki muthemba wa super napier tore mundu gwitwo Munyiri wa kana Mumbi wa Munyiri aratariria. Urithia wa mahiũ ta ng'ombe, mbũri, ngũrwe na kana ngũkũ ũrabatara mũndũ gũkorwo ũgĩtwarana na maũndũ arĩa matariĩ kũringana na ũrĩa mĩkĩre ya maũndũ ĩrathiĩ mbere gũthurĩrwo werũ nĩ ũndũ wa gũkũra gwa tekinoronjĩ. Kine mũrĩmi na mũrĩithia wa mahiũ kuma ita-inĩ rĩa Njoroge kaunti-inĩ ya Nakuru na mũgũnda-inĩ gwake wa eka 4 handĩte nyeki mũthemba wa super napier agatukania na mĩtĩ ya matunda ma avocado. Arauga arĩmi nĩ mabatie gũtirika kũhe mahiũ mao mbembe no rĩu gũcihe super napier. Marĩtwa makwa nĩ Sami Kimani kuma Njoroge ndĩ mũrĩmi wa avocado na super napier. Super napier nĩ kĩndũ gĩgũteithia mũrĩmi mũno na no njuge gĩũkĩte kũgarũra ũrĩmi wa mũrĩithi. Super napier nĩ ĩrorete gathima
labu nigetha menye wega wayo na uru wayo ngona ina protein nyingi muno yuga murimi wothe uraithia kana ni nyama ng'ombe mburi cia nyama kana ng'ombe ya nyama ya iria ni kindu kia bata muno. Wakere Super Napier ni rakura na ihenya muno tondu o thutha wa thiku 45 ni wagetha na wagetha thutha wa thiku 45 ningi ingi 45 wagetha tau tumenyerete hi na hi thia matatu mwaka. Super Napier ni utua maita matandatu na mana o mwaka. Igana na murimi Sami Kimani ndari na nganja kirarithia mahio mateanirie nyeki ya hau gabere na manjiriria urimi wa niguo makorwo kihe mahio mao kiuga nekete thuthuria wa kuigana gutambania ithimo na gutaukirwo uguni waguo kuri mahio mithemba yothe. Kemwe nirakureithiria ng'ombe 15 nginya 20. Taru ni ndina eka 4 na kindu cia thara tuge na nuthu riu ni thara no nye mbegu tondu ng'ombe cia tiranina. Tono ne ikiritwo mukonde ni Stephen Moiro uria ni mwaramu wa maundu ma urimi gitaro-ini Rift Valley kiuga Super Napier ni nyeki iraciarana na gikiro kinene ukiringithania na nyeki iria ingi koguo murimi uri na gacigo kanini ka mugunda no ahote kurithia mahiũ maingĩ akihuthira Super Napier. Kwa maretwa makwa njitagwo Stephen Moiro wa Mwangi kana Ngirigaca Moiro ndi Ngirigaca gitaro-ini kia Rift Valley mwena wa Naikuru. Ni thara wa bata muno. Teknology yukaga ni ugetha tucenjie tondu riu ungitura na kindu kimwe ndukamenya kiria kingi kiroka kieru ni kiriko no ndimwire na ndimuhimize muno muhande thara wa Super Napier tondu ni uteithia na umuteithi makiria na uteithie ng'ombe cianyu. Jack Liu ni muraia kuma bururi-ini wa China na onake arikite urimi-ini wa nyeki ya kiriu ya urithia wa mahiũ na ari mugunda wa eka 50 mwena wa kampi ya Moto Rogai kaunti-ini ya Naikuru. Cow grass means dream means fungi and cow means grass. Dream cow grass is invented in China and as a hybrid and perennial years, over 20 years. And it has multiple functions such as desertification, degradation, soil aeration, and improving biodiversity. Arimi na makiria muno arimi ya mahiũ ni mathingatĩtwo guteanĩria nyeki ya tene na kũrika ũrĩmi-inĩ wa nyeki cia kĩrĩu kuona cirĩ na ũguni mũnene kũrĩ mahiũ kĩringithania na nyeki icio ingĩ. Established, we maintain about 25 neighbors daily. We don't use much fertilizer, we just use manure from the neighboring farms. Una mũndũ ndakunidi kwĩrwo wĩna mbembe wĩna silage ya thianga ne ukinya handu ona ateritwo ni mundu atigane na mbembe kuhe ng'ombe. Handu-inĩ ha Muthingi TV njitagwo Mumbi wa Munyeri. Thegi muno mundu gwitwo Mumbi wa Munyeri ni undu wa riboti iyo ya mwanya na tugithii na mbere ni ati kana tukiingira kuria iharo-ini ni ati muthaki wa mbĩtĩka cia ngundi kuma bũrũri wa Tanzania Karim Madonga ni atanyitwo gucemania na mũrunawe kuma gũkũ bũrũri-inĩ Daniel Wanyonyi thĩinĩ wa mbĩtĩka ya Lightweight Championship mwena wa Sarit Center gũkũ kaunti ya Nairobi. Mbĩtĩka ĩno ni ya kerĩ kuria ya mbere mtukazi akorirwo akihũra Wanyonyi kuria nyumba-inĩ ya mishamanio ya KICC. Ya mimi na slogan nyingi kwa sababu hata nilipotoka Tanzania nilimpiga Malawi moja inaitwa Kitimbu Yaya. Sasa baada ya kuja kwa Daniel Wanyonyi, baada ya kuona ile ya Urusi Ukraine ile sugunyo imewekea dawa sasa, ikabadilisha chap, ikaingia Urusi, imekuja na nyinginewe. Ngumi mpya inaitwa Kinguki. Hii Kinguki ikisimika chini hata uje na greda haiwezi kutoa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nakula vizuri, nafanya mazoezi kwa wakati. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi this time fanye nikimalizana na Wanyonyi na kwenda kumwahi mwingine Mganda huko Dodoma tarehe 29. Sio mtu wa kupoa, naenda Mwanza tarehe 29
Kwa hiyo hapa nishatangaza vita vitatu. Nimetangaza na Malawi, nikamalizana naye. Nimetangaza na Wanyonyi, tumekuja kulimachi. Alafu nikitoka hapa naenda kumalizana na Mganda Mwanza. Anisha wote wako nyuma yangu na hiyo yote wana popote pale napita niambia round yenyewe usituangushe, ni kuonesha kwamba kila mtu anataka ushindi. Kwa hivyo yangu kesho ni must win na hakuna kitu kingine, hakuna barali ya kusema kulose. Kila kitu kesho ni ushindi. Kwa hivyo mashabiki wangu wote waambia ukuje kwa wingi kesho, wasiwe na pressure. Yote waniachie na nawaahidi ushindi kubwa sana. Karim Mandonga ni bondia, kwa wale mabondia nimecheza nao, ni bondia tu wa kawaida. Msiwe na uoga. Kujeni, nimejitayarisha vizuri. Hii ngumi ninayo natumia hii inaitwa Dusra. Ni ngumi ya kushukisha. Na uzani wake ndio mzito sana. 250 kilo, si kidogo. Ukiangalia Karim Mandonga mwenyewe ametoka kilo 86. Kwa hivyo hiyo tayari ni overweight. Wekelee hiyo 250, hiyo ni kesi. Ndio maana nasema tuko tayari kutana na daktari. Na tugithie na mbere ni ati betika cia kimabũrũri mwena-inĩ wa Nyarari nĩ nyitĩte thing'a na wĩyathi ĩno magũikara gĩthemba gĩkĩ. Zambia magũcemania na bũrũri wa Japan, Amerika magũrane na bũrũri wa Vietnam, na makorwo magĩcemania na bũrũri wa Haiti. wa Mwathingi TV hau niho tukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa ici. Ngatho cia mwanya kuri we wakorwo kinyitanira nani hwaini wa muthenya wa umuthe. Ngatho cia mwanya kuri andiki aitu a mohoro aria makorwo makiruta wira mugirira mohoro maya ikinyira na njira iria yagireire mundu gwitwo Murugi Job. Thank you so much director mundu gwitwo Mwangi Paris na rio the makoro makinyitanira nani hwaini wa muthenya wa umuthe. Ona ngacokia ngatho ni tondu wa we wakorwo ukioya mahinda maku gukorwo ukijindorera na ugithikiriria mbere ya ndikiririe ngoro ngigeithia mundu gwitwo Sir John Murogo wa Elementaita. Thank you Njoroge. Thank you so much mundu gwitwo Yvonne Mugure ekure mwena wa Nyandarua aikijira Nyandarua gutuma na maandamano andu no marathie na mbere na ukorwo makiruta wira mundu gwitwo Kariuki wa Ndua. Thank you so much. Onaenda kurogiona ndomereri yako mundu gwitwo Vanis Nyabura, onawe ndomereri yako nenda kurogia ikimiona goko mwena witu kana goko page ya Facebook. Ni ndire no ndongi gukwira gukwendithĩria utuko mwega, Ngai wa moyo athie na mbere na ukurathima na gukugitira nginya riria twaikoro tugicamania muthenya wa Monday, muthenya wa rucio mwakorwo mkinyitanira na mundu gwitwo Mwangi Job mena Kariuki wa Ndwati. Ukorwo wena weekend njega, Ngai akurathime na gwĩke maũndũ mega, gĩa na ũtukũ mwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge.